Revenue Authority nikoretwo ikimurika ahoria biashara aria riu marenda gukorwo makirihwo mbeca cash, matikwenda gukorwo makihuthira lipa na M-Pesa kana till number. Maroria a Kenya aingĩ makorwo makiriha riu cash. Na thutha wa mweri umwe the KRA gukorwo icaritie andu 1,400 aria megukorwo magiteithiriria gwethana na andu aria matakoragwo makiriha magoti. Urerikana ati andu aingĩ ni makoretwo mahingite lipa na M-Pesa, marenda gukorwo makirihwo cash. Kuratuika ati riu KRA ni gukorwo ikiguruka kuri kambuni iria ikiheanaga motungata nigetha ikimenye uhoro wigie makambuni macio. Ici ciikirirwo karatathi-ini kau ka mbere no igatamburukio wega karatathi-ini ga keri thiini wa ngatheti ya Business kana ngatheti ya Business Daily. Ngenda kumenya maundu macio wathie makambuni-ini maingi na wathie andu aingi aria mendagia marakuria nduri na cash, uguo niguo guikarite. Ngeturore ucenjania wa mbeca muthikiriria. Dola ya America iri ciringi 149 na thendi 4, pound iri ciringi 141 na thendi 9, euro iri ciringi 157 na thendi 4. Uguo niguo ucenjania wa mbeca wikarite.